thoko-inĩ kana nĩ mũkawa kana nĩ andũ maranyua cai na kĩrĩa kĩngĩ wa hwaĩ-inĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩnga kũnyita ũgeni mũno makĩria na nĩ tũraria ũhoro wa bata mũno makĩria twĩna professor nĩ doctor nĩ maũndũ maingĩ rĩmwe injuaga ingĩtua kũmũ-introduce I don't think no njĩke justice kũrĩ introduction ĩyo koguo nyendaga mwenyewe agetambũrũkia wega na ndakeremagwo nĩ ũhoro ũcio nĩ atambũrũkagia wega rutĩire no ndĩmũthie harĩa professor Kĩbico kuma kũrama na Panorama ĩyo nĩwe mwĩrĩa njũĩ icio ingĩ rĩu rĩ tũtwarithie na mbere yes ũkĩnyita gũkũ gwa Kameme TV mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩu twamenyerete kũrokanĩra kĩroko nĩguo ndarigwo na ndona cenjetie mũno mathaa ma hwaĩ-inĩ hana atĩa mũthaka hwaĩ-inĩ kaba gũka hwaĩ-inĩ gwĩcira mũno tũkorwo tũkĩrĩte wega kĩroko nduma ti njega tikuonaga wega kĩroko gwĩcira mũno ndikoragwo theũkĩte gacokia ngatho cia mwanya nĩguo mwĩroreri ũcio wa kĩigua njĩtagwo Professor Kĩbico no ũnjĩte Prof Kĩbico kana ũnjĩte Dr Kĩbico kana wakiri Kĩbico kana mũini nĩ wĩra magosto nĩ wĩinaga kana mwandĩki kana mwari kana lecturer thĩinĩ thikũ ici maretwo facilitators ngĩũria nĩ CBC rĩu ti CBC ũrĩa lecturer bado to the university level rĩu niĩ ndĩ mwega Panorama Consulting no tũraruta wĩra nĩguo no nĩ ngĩthoma gũthomithia kũrĩa University ya Catholic no ndĩ mwarimũ wa kũu nĩguo na nĩ ngoragwo nĩ njikaraga board-inĩ arĩa mareka defend masters na PhD Board of Postgraduate Studies gĩthomo kĩ bata na njokerie ngatho Kameme TV tondũ nĩ njĩtaga maita maingĩ no thikũ ici nĩ mwanjiga fridge mũno nĩ gũtaroneka anga nĩ ũrarĩ busy ona no ũcitoka maũndũ gũcoka hana pale wewe ndiendaga gũikara ndĩ indo kuma tene nĩguo ndacerie kinya kana getagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na kana ngoretwo ngirera okay na gakire na members igana thima kana kenda ri okay magaitunengerwo hakuhĩ bilioni 1 tokirorere kuona no mihango yago no gwikuria nĩguo riu njire mwiroreri aikare thina kalamu na karatathi tondu reke ngwire mundu ugwitwo nonsense na niwekaga muno ni kunjitira topic ino twenda kwaria muthenya wa umuthi andu amorona guku makiongo ya tauni ino ri kana andu amorona guku makirura mundu atana kuria arathie ri tondu ndari kioneki mahana headless chicken uikarenga nguku ngingo merekereria ithiaga naku anywhere andu ingi matire compass ya muturire na ngwire u amwe andu amwe wonaga magithie guku barabara makuire tene kiria matigirwo no mihumu na ngoro ne raikia na ni marahuhia no they are walking corpses akono understand yes, I'm telling you this by the way they have resigned to fate makauga ru ni gaida nyendete university nyendete na ni ndona ngai nyumbire go by mistake ni ndiare product yari original ndekoririo guku uguo no tiguo ngai yendete gutire mundu ngai yombire muhuro wa riwa atari na kindu gitagwo seed of prosperity na excellence wambe nyite kigo kio ya gutherema na kugacira maundu muturire-ini njira ya ugaciru no kinya kuraihu muno no kiria twikaga wa mbere ri twagaga kindu gitagwo iroto na nikio mandiko mugaga buki no githi buku ya Proverbs kana thimo 29 mwari 18 igwa mutai na kioneki ni guthira arathira so the Bible has clearly defined them if you have no dream you are perishing mutai na kioneki na mundu tari na kioneki ahana dawa expired thini wa kindi tigiteithie mundu ni kuraga the initial gitumi kia dawa ya bethondekwo kiambĩrĩria arĩ kahonia mundu no nĩ yakĩririe kĩndũ gĩtagwo sell by date ũngĩmĩikia kanua nĩ gũkuĩkuaga nĩ gũkuĩkũragaga na yeye ũngĩona mũtarĩ kĩoneki na nĩ andũ mũno no ngwĩre andũ acio mabaindaga mũno ona nĩ ũngĩkorwo ũtarĩ careful na nĩkĩonaga tũkiuga atĩrĩ tauni nĩ njĩraga andũ ngamera niĩ arata akwa arĩa ngoragwo nao thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ mũrata ũrĩ na value not volume ui gũcia no anyita difference Direndo mundu wa occupy space me want somebody adding value to me tondu andu aya igwa matare na kindu gitagwo kionekire makao mari kindu gitagwo toxic magatiga kwira undu mwega mwacemania riu ngai ni arambiririe ninge kwarenga mbura na akinegena ngai arengire mbura akauga nduri ruone ninge gacagwa ni arahingurire kiama gitagwo DCP ici ngene tuhunite riu aranegenagia kire kitu o kindu giothe cemani nakio he complains ono ngimuhe irio njega uga nwekera cumbe muingi wamuhe nyingi muno kare cira ni ndefunda kana nde nyamu itagwo ndakaiganira tumetaka na githungu perennial complainers so mundu tare na kindu gitagwo kioneki akoragwo tukaga na githungu akoragwo ari na kindu gitagwo lack of purpose tondu purpose mithenya ria ya bata muno guciarwo kwa mundu ni ria waciarirwo na ria wamenyire gitumi gio ciarwo the day you were born and the day you realized your purpose mundu ni andu othe mamenya purpose yao hari itumi tumaga mundu amenye purpose yake wa mbere ni haria waciarirwo okay ta unginegera mundu wafu ta ungiwe ungineo funda nduri handu ungimeroria no handu maragia na funda magire ndugu ni wirugamba ni kuga atia ta guthie ni kuga
nĩ ũndũ wa arĩa maciarirwo. Tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩrori gĩaku kana ũkarora mũndũ ũngĩ ũrĩ mbere yaku rĩ, ta rĩu andũ arĩa matauma wambe ũnyite ũguo. Let me tell you how we limit ourselves. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ikaraga taũni ĩkoragwo na nyũmba ĩmwe ya ngoroba rĩ, etĩkĩtio mũndũ ũcio nĩwe mũtongu mũno. Yeah. Kũrĩ atimia metanĩte igongona mũico wa mwaka ũyũ tondũ ciana ciao nĩ igeka KPSEA. Tondũ kwa gũtirĩ kwagĩa kĩndũ kĩngĩ rĩu koguo grade 6 mwana eka kĩrĩa KPSEA. Ũcio kwao nĩ ũhotani mũnene mũno. Na nĩkĩo twĩragwo tumagare. Nĩkĩo mũtheri kuici kwingi na mũndũ taumagaraga ukaga no nyina urugaga wega. Rĩu ngakĩra andũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na purpose. Mũndũ ũmwe etagwo Dr. Miles Monroe ũrĩa warĩ greatest motivator wakwa. Augaga the greatest tragedy in people's lives is not death but leading a life without purpose. No nginya wa identify kĩndũ gĩtagwo MDP. MDP ugaga major definite purpose. Okay. Na nikio njugire no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo compass ya mũtũrĩre. Na compass ya mũtũrĩre ĩkoragwo na influence nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo environment harĩ ũrĩ. Okay. Angĩkorwo arĩa mũtindanagia nao makinyire standard 2 nayo gĩkinya wanu mũigua mwe sawa. Kũrĩ mũndũ ekire degree ĩmwe na tũraga meinaga. Tondũ uga degree ĩmwe kwa nĩ ũguo degree nĩ okire gwitũ mũciĩ tũraina wene kĩreko gĩcae nĩ rekwe cae nĩ rekwe tu. Niĩ yakwa nĩ ndĩracaithia no nĩguongerera ndũkambe kwamba kũhũthie we mwe. Nĩguo na gĩtũmi gĩa coke nĩ thukuru nĩ kuona wĩna andũ looking forward. Oh yes. Koguo harĩa mũndũ arĩ rĩ nĩ hotagithagia gũkĩria kĩndũ gĩtagwo purpose ya mũtũrĩre. Koguo always etha andũ mathiĩte thabarĩ. Ngĩra gũtangatha ũndũ ũcio niĩ na rĩu nĩ ndĩ cukuru bado. I'm still in school. Na ningĩ I have graduated 11 times no nĩ ndaiganĩra. Tondũ njĩraga so 11 times that is a masters na bachelors ciothe itukanĩtio hamwe. Nĩguo ndũngĩrikana degree ya PhD tondũ sorry. Ndambire gwĩka degree ya mbere ĩtagwo bachelors ya business and finance. Ngĩka masters ya business and finance. Ngĩka PhD ya business and finance. Ngĩka LLB bachelor of laws, LLM master of laws. So ngĩka diploma ici ngĩha national diploma in sales and marketing, diploma in theology, diploma in IT, diploma in insurance, diploma in counseling psychology. Ngaciĩkĩra kĩongo kĩmwe. What? Yes. And I'm still a student even now as we speak. In fact, it's a long time. Masters yake erekwo kana PhD. Mũndũ arataragetherire kĩrĩa mbere ta kwenda kuga atĩ ndakĩhorera ndĩreka hata rĩu hata na other levels tondũ gwĩkaga ũguo mũtũrĩre rĩu nĩ ndoraga mie look forward ngĩũria atĩrĩrĩ nĩguo njũragia andũ na nyambe ngĩrĩ tukĩigua ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo loss of purpose. Harĩ mũndũ ũratũraga athakaga mũbira wa rugby ararĩaga ngima nyingĩ mũno agateng'era mũno na mũbira araheo ngiri 32 tagwo Ferdinand Manyara. Rĩrĩa realize purpose yake nĩ ĩrĩkũ tondũ gũtirĩ mortal software ya purpose akĩmenya nĩ 100 meters rĩu nĩ atwĩkire namba ĩmwe thĩinĩ wa thĩ America nĩwe namba 8 thĩinĩ wa kĩndũ nĩwe namba 1 Africa nĩwe namba 8 thĩinĩ wa thĩ kũrũgama ũguo appearance ataugĩte ũndũ ambaga kũrĩhwo milioni 10. Na magoro nĩ merĩ ũkoria makunda nĩ merĩ na make nĩ merĩ makurĩ tiga kũhũra imerĩ na kũhũra mberi rĩ you see no nĩgetha understand kĩrĩa yatumire Ngai agagũcia Ngai agakũrehe thĩ ĩno ĩtagwo mũtarĩ na kĩoneki tugaga ndakona kĩndũ ĩtagwo purpose no ngĩaga purpose ũkoragwo ũrĩ mũndũ mũboeku no konaga andũ othe marĩ thũ ciaku baitha tũkũra andũ mũcemanagia na makaigua tondũ ũrĩ mwerũ no ũrĩ mũthaka ũguo uga nake Ngai nengerie mĩrĩtu ũthaka ũthĩ twĩtuo tũhana novi nĩgua handũ ambe appreciate ũguo arĩ tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai ombire arĩ benchmark ya mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa mũndũ nĩ mũraiguĩra mwathani thengio nĩ ngucagia rĩera rĩtarĩ na rũkũngũ rũingĩ wakwa ũrĩ mũtungu mera nĩ stability we ũndũ wothe ũkaconvertaga no mũndũ ũyũ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo wakĩonekire ona maũndũ mothe marĩ moru oragia mwathani warekire ngacerwo gũkũ nĩkĩ mwathani gwathĩni warekire hingo ciothe nĩ gũcomplain handũ ha kũrora mũndũ ũyũ angiuma hau arĩ athiĩ handũ hangĩ atũraga na gũcomplain nakĩo mũthũngũ oigire a bad workman always follows with his tools. Arũagia indo ciake cia wĩra Mchagua jembe si mkulima gwĩre ũmũthĩ harĩ mũrĩmi ũrarehetwo Hawaii one of the media houses arĩ na mĩaka 76 arĩmĩte kahũa kĩmera kĩramũbĩva arombwo milioni ciake 15 kĩbĩva arauga na ndingĩtwĩra ndingĩthiĩ handũ hangĩ no igua ndakuire ngoro even at 76 na njoke njĩre andũ ndũkana makete gĩkĩoneki nĩ gĩikarire mũno mwene KFC emenyire na mĩaka 65 ũngĩthoma ũhoro Abraham Lincoln agwĩte magwa 19 agĩgakinya ũngĩcoka ũrore mũndũ wĩtagwo Raila even at 80 na gĩtĩ kĩa UAC ona taru ndio ũtuĩka chairman wa UAC akoragwo arĩ mũnene wa mabũrũri mothe ma Africa na nona mĩaka ĩrĩa rĩ nayo mũndũ wĩtagwo Joe Biden ona Ngai amũhonie nigetha ume nigetha atigire mũndũ wĩtagwo Kamala Harris arĩ na mĩaka 81 but he wanted to go for the election at 81 so nĩ mwĩrĩ ũramũbĩrire nĩ mwĩrĩ ũramũbĩrire kũ kĩoneki kĩa mũndũ kan weke as long as kũrĩ kaũndũ reka karakuongerera value na ngwĩre ũũ kĩndũ kĩmwe ũgwati ũmwe mũno wa gũtũma mũndũ akorwo atena kĩoneki rĩ nĩ gwĩthũra kandi methũire mũno na ũngĩthũra ũkwendwo nũ
Gutiri. Tondu kaingĩ njĩraga tondũ ni ndathiĩ handũ nĩ andũ no maginya mamenya nĩ ndakinya na ti kwenda mwĩhumbĩra ndũrakĩona. Raiko, tajere. Yeah, you don't have presence. I don't something. I arrive. Yes. Yeah. Tondu na wa mbere mundu utarĩ na kĩoneki ona maĩ nĩ marĩ ũthũ. Ndangĩtheũka to gũtheũkĩte ũthiũ. Tondu ethamba kwĩra tondu mwathani wa nyũmbirie ũguo. Wangima-kimanirie ũguo kĩnjikia thĩ mwathani. Mundu enyaraga piũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta kũgĩa na kĩnyararo kĩa ngoro yaku. Tondu njĩraga andũ ndũngĩrĩa ngima ũtahĩke gĩtheri. Na mũtĩ wa mũbabaĩ ndũngĩciara kĩndũ gĩtagwo matunda ma oranges kana kĩndũ kĩngĩ. So amba wĩĩtĩkie tugaga na gĩthũngũ. Mũndũ ũtarĩ na kĩoneki na kwenda ũmũthĩ magĩrĩ amboge na kĩndũ gĩtagwo wambe wĩĩtĩkie. Gĩtagwo self belief. Ucoke wĩke kĩndũ gĩtagwo self assessment test. To nginya ũteng'ere ti othe mateng'eraga. Tũtiatongire othe nĩ gũthoma. Kũrĩ matathire cukuru na tongu. Tondũ o mũndũ harĩ kĩrĩa Ngai harĩ rĩu kĩrĩa njĩraga mũndũ rĩ take time to identify nĩkĩ kĩu Ngai agwĩkĩrire nĩgetha kĩoneki gĩakwambĩrĩrie kũgĩa na mĩri. Nigetha ambĩrĩrie gũtiga gwĩthũra na nĩkĩo kuona Mũtanjenga Karume na hurũke kũndũ kwega endagia makara. No gũtiagiririe kinya gatuĩka minister wa defense. Gũtiagiririe agakamĩka weno mĩnene Jacqueline na kũrĩa kũngĩ. Na harĩ mũndũ wa gũcina makara. Ithe wa Uhuru Kenyatta mũthuri athomaga mita gũkũ Nairobi akondwe history yake. He was a meter leader Nairobi City County. No ndiagiririe kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake gĩthege. So twĩre andũ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wakwa wa kĩndũ gĩtagwo purpose kana gĩtũmi kĩa mũndũ ĩtagwo na gĩthũngũ MDP. Major definite purpose. No menye gũtirĩ kĩndũ Ngai atombire. Mungaga ndugu nĩ thũku no athũngũ mokaga gũciona makaingĩra ndege moke mone ndugu icio thũku rĩu rĩ andũ matuĩkaga mathumbũragwo nĩ njege atĩ na mĩcege na tiyo thecetwo na ndũraigua njege ĩkĩrĩra ũraredio nĩ kĩrĩro kĩende ndĩki njege ĩ comfortable nĩ gwĩthũra na kwĩyagĩra kĩene ndagĩtarĩ nĩ andũ aingĩ nĩ vision matarĩ kana nĩ hinya wa discipline ya kũrũmĩrĩra kĩroto okay ũthiĩte wega mũno ndaigua nĩ wathoma wega wĩkĩte atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wothe harĩ kĩndũ gĩtagwo key factors cia success na ĩmwe ya bata mũno ndamba gũkwĩra nĩ wamba kwĩĩtĩkĩra ũguo hana tiga kuga kaba ongerere kĩbico ndũrĩ hingo gatuĩka kĩbico kaba ingĩaciarĩtwo kũna ona kaba ndingĩaciarĩtwo kwa mbarĩ ya ng'ania gũtũkana wambĩrĩria kuga kaba ongĩaciarĩtwo kwa mbarĩ ya ng'ania ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ wonje waku wa gũthiĩ mbere amba wĩtĩkĩre ũguo rĩ first itagwo self acceptance nĩ ndakwĩra itagwo na wĩtĩkĩre circumstances iria ndaciarĩrwo gĩthaka na ndiatuĩkire nũgũ ndirĩ mũting'oe ndaciarĩrwo Kĩandongoro forest ndathiaga cukuru kilomita 64 32 ngĩgetwo school fees wari wa kaigana nĩ ũndũ wa kana gwitũ mami na ciana 19 mutumia ũmwe airĩtu 14 na anake mũgwanja Ngai tumia cio warĩ hinya atere Ngai inyuĩ mũkĩhota tondũ mwakorogoca magũrũ tũrathiĩ jimbu nĩ tũrageria so you see njĩraga andũ I was born in a forest na ndihithĩte nginya nga document ngandĩka buku but the environment I was born in ndĩatũmire ngatuĩka nũgũ tugaga ikinya rĩa mbere rĩa kũhotana nĩ kwaga gwĩtĩkĩra ngombe ĩyo ũrĩa wekorire refuse to become a prisoner of the circumstances you first found yourself in Obama rĩ akuagĩra cũcũ we mboga kogero ona gũtirĩ mũirĩtu ũngĩamũrorire ekĩta kĩratũ kĩa riboko na gĩcati gĩtuna kĩmutho kĩa white ona ũngĩamwĩtia ngauria ngome ĩno nĩ yanaku rũrĩ but you see harĩa ekorire kogero tiko gũtiagiririe agathiĩ kũrũa magĩtĩ gĩa senator kũrĩa Chicago na nĩkĩ wathu na maũndũ mau mangĩ mothe kinya PhD ya ro by the way na ona mũhiki mũthaka ũyũ metagwo Michelle koguo njĩraga andũ ta rĩu mũthĩ twathiĩ kũrĩa tuthiaga rĩrĩ matimbaga kũnjuria ndathomagĩra high school tondũ professor nĩ professor ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ tiataka atĩ harĩ mangu harĩ alliance icio ndigua nĩ ng'ano cia marimũ icio nĩ akĩrĩa hadithi za ajabu zabunua stories za jaba rĩu nĩ jamu njĩraga mũndũ niĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ the moment wambĩrĩria kwĩĩtĩkia no hagĩa na purpose mũtũrĩre-inĩ ũtũmaga maitho maku meke atĩa mahingũke kwaga kĩoneki stagnate you point number 2 ya mbere lack of purpose rĩu ngĩgathi kũrĩa andũ marakomera nyeki iria ici gĩcagi no ngĩenda kũmenya kinya mũndũ ũthirĩrwo nĩ meciria nĩ mũndũ ũrekĩra mũgutho kĩraka 21st century tondũ ngĩthiĩ gĩkomba nĩ thĩna kĩngwĩre ũngĩgakora mbembe ikĩhoha ti mbembe irahoha nĩ burĩ kũrĩ huko erĩ rungu wacio tĩri-inĩ nake mũndũ ũgĩkona ekĩra kĩraka tĩ thĩna ũmenye kĩongo gĩake nĩkĩo kĩna thĩna it is what is between the 2 ears na Ngai ndombire matũ maya macapotage kĩongo ĩno ti mĩkamba ya kũnyita marigũ Ngai akũheire kĩndũ gĩtagwo content ya meciria wĩyũrie atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ thĩna wake tondũ tũgĩthiĩ na barabara kũrĩ mũndũ abatara kũhurwo nĩ kĩratũ gĩake rangi nĩ wabatara gĩthomo gĩa kũhura rangi aca atimia mahuragĩra andũ nguo rĩ nĩ ndũmbi athiĩ Lodras no ithe matihuragĩra mũndũ na akona kĩndũ na he wathũkũma point number 2 twamba kuga nĩ self awareness discipline no nginya ũgĩe discipline ya gũsave tu ona ciothe ũkarĩaga ta hiti clearing and forwarding atĩkĩra ona uga rũciũ Ngai no akandangĩkĩra Ngai nĩ ndaga mũbango
Ngai nĩ Ngai wa mĩbango nĩ Ngai ona ũrĩa mbire thĩ ya aumbire na mũtaratara maũndũ makekaga na mũtaratara he's a god of order rĩu no nginya ũgĩe order you must be disciplined wakora mũndũ mũrũme tu effort na itũra nyoka bia ina ihunya mbira waweria kũndũ guo wana immigration officer mĩhũri ciana igoro nĩguo ciana ciĩ goro rĩu mũndũ ũyũ rĩ watu ũhoro wa discipline rĩ no nginya agĩe na kĩndũ gĩtagwo clarity of matters twauma kĩndũ gĩtagwo self assessment tuke kĩndũ gĩtagwo discipline tuke number 3 kĩndũ gĩtagwo clarity gĩtagwo na gĩthũngũ focus no nginya yũrie nĩ kũ ndĩrenda gũthiĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ ta ũngĩthiĩ kĩna ngobu ũrĩa tũtegwa twangiri 20 rĩ ona ũkombe ngiri 20 kana ũgĩte harambĩ ndũngĩaga mũndũ ũguo ũngĩthiĩ ona ũkore caire ona akorwo nĩ MP kana caire mũndũ akwe tumeici tugithirate ũtũhe mahuti kanima gatirabatara formula kũrĩa mahuti arĩ gategwa by December ũkendi gakũhe ngiri 200 wona seed capital ya kwambia business na uma rũkũngũ-inĩ kwaga kĩoneki stagnation nĩyo koragwo ĩrĩho na Australia tũgũtira makania wĩkũ kana wĩ gĩcagi kana wĩ Nairobi kana wĩ ha reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Nonsisi na wahiro rĩtwa rĩũru mũno mũndũ hata rĩu wewe mami nĩareyora rĩu aigua wĩ content rĩu hau nĩho mũkũhĩtanĩria hau ahutiarĩtwo rĩu reke ngwĩre Nonsisi nĩnjũĩ marĩtwa maku mothe ngwĩre atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nonsisi na nĩnjĩraga andũ ngamera ũũ woria kĩũria kĩa bata mũno rĩrĩa nyonaga thirikari kĩbico ya Nairobi County agatwarwo Nyeri County rĩ geographical movement does not alter the DNA akorwo ndirarĩ mũici Nairobi ondathiĩ Nyeri akorwo ndĩo mũici na tawĩgaga mbea ũnenge icio box ona ũmetwara US twĩkaga mbea harĩ twĩka kĩndũ gĩtagwo mathabu rĩ arĩa mekĩte accounting no njĩkĩte ni accounting DT papers cigana ningĩ nduĩke accountant njĩtagwo CPA kĩbico rĩ gũtirĩ tĩri takagĩa niĩ kinya ndagĩtarĩ ya gũtheca andũ cindano tondũ gũtirĩ mũrango mũhinge niĩ ngoragwo kĩndũ of course na ngũmunda cindano ĩtagwo possibility volunteer gwĩre ũndũ horia kĩũria kĩa bata mũno nĩ kũramata harĩa mũndũ arĩ gũtimataga harĩ kĩndũ gĩtagwo international financial reporting accounting standards ĩtagwo IFRS na kĩndũ gĩtagwo generally acceptable accounting principles so conventional principles cia mũtũrĩre kana ũrĩ na nyuki kana ũrĩ Nyeri kana ũrĩ Ndaiga nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline applies across harĩa hothe ũrĩ discipline is there ũngĩaga gũthraivĩra gwitũ kagogo ona wareho Nairobi aikorwo na discipline ũngĩhaka bunda rangi wa mbarathi ciakinya thaa ithano hiho tondũ nĩ rangi ũmehakire no ndũnacenjia system ya software so software na bwanire mũndũ abatie kũrutĩra na kĩndũ gĩtagwo meciria attitude defines your altitude ũmaroraga na njĩra ĩrĩkũ na njoke ngwĩre andũ othe matongete Nairobi rĩ matongetio nĩ mĩkawa matongetio nĩ kũgĩa matatũ matongetio nĩ kũgĩa nyũmba cia rentals tikwendia spare cia ngari tikwendia kwĩro takwendia serious kũrĩ o mũndũ taudie kũrĩa Nairobi no ũngĩuma ũthiĩ haha rĩ harĩ mũndũ reka massage harĩ mũndũ arathondeka ndwara manicure pedicure massage facial wanjũrĩ nĩ tofauti mũndũ ũcio akona mbeca ciake harĩ mũndũ wĩrake nĩ kwenja njuĩrĩ agatigĩrwo na mbia tondũ kinya thigũtirĩ mũndũ gwenjekera njuĩrĩ ciakwa ithe wanjĩtwo harĩ mũndũ ũngĩ nĩ kũima ndume mwago ta mũndũ etagwo Dr. Kamau Aranet aimire ndume mwago rutaga wĩra wa ndume na kũhe ng'ombe mbegũ ũguo akarĩhwo you see tondu hari o mundu wothe niguo ndakwira tondu ungicoka kinya mandiko Jesu akiappoint cabinet yake ya rutu 12 ri hari mwe wari mutegitha maki hari wetagwo Matthew tax collector hari no ngiwetagwo Saka o mundu wothe na wira Ngai amwete so kuma kiambiria kia muturire wa mundu ri guti mutahetwo kaundu gake ni Ngai riu kire mundu ekaga ni ku identify tauni kuma ndenda mami ndaragia ndenda tauni ni stock yakwa ni kanwa na kiongo ni stock yakwa ni ndire kindu ndigite na thura duka yakwa yothe ri ha ni ndihage agikuya mugamba ndi ugu iraga ri ndiola ni uri insurance ndio andu ni baigwo baicue migambo yao mwene nyaga ri ni ndawire mwatha ndiko insure mugambo hara gakirera ri ni uguo ora itarutire wako uri muthiru no at least no wike maundu na meciria niguo ngenda gukwira ni ngena umuthi matogete na matiaragia true gwire hora mutumia etagwo Helen Keller ni mutumia bride she had 6 degrees mpaka PhD na gwire kuotigire cia Helen Keller cingenagia augaga life is a daring adventure or nothing at all. Life is a daring. It is either you dare go big or go home. Andu aria mari kamucii kuria mari cio njeri moranirie atiriri twaikara ni tugukua tondu mari arenge maguru mari lepers no tungiuma haha hena probability maita maigana either tuthie tuone ka twage magithira tumago twagambagia the ku magikinya kindu gitagwo Paris ya muthamaki maugire tureheirwo battalion ya gundu gutuhura makorire nyama makiria magikora njohi makinyo magikora njohi no yaragirwo na kuringwo na thutha tondu tugukunjua we ya bakora thimu
makiria ngũkũ makiria sausage makihũna niki tondu muturire wendaga mundu uma haria uri nigetha Ibrahimu akarathimwo ri motion move nigetha Ibrahimu akarathimwo atuike father of many nations ri edwe kwao move na in a holy mountain God provides tauni ngiuma guku nikuo kwari kwa mami ni ndicero Nairobi tutiamenya na guku Nairobi ni ndingia kumenya no ndingikuona guku ndingi TV ni kwena gwe kaire tukara mwathani kene gathaka ni kao karia riu njaragia nae haha kwa haha autika ni ndiukire gucaria mutimia nake nyumba riu ngakiuga Itagiathomire nyumba kia Ndongoro Forest tu Kainami ngayaga ni ngitwara ku ngitaga huko ati profession yakwa ni gutaga huko so ngakira andu atiriri kindu gitagwo stagnation yukanagia na mutari na kioneki wako ni kwenda guthie handu ukira withambe thamia ruta hama yaku hau uri mitware kundu kungi na ni njiraga na kera maranjigwo na iritu aria mathomeire degree ingi fulani kia kumahe wira ndukana make degree wekire ni njegere kiongo no degree ndungimerera rira tathi. So what you need to do ni kuria tondu ndakire degree skills citagwo arts and ni ndari komendera ciana nyingi muno na ngacokeria ciaria aria mokaga gwakwa wabici thithomithie mwana waku plumbing electricals and electronics mwana cio ndakaga wira ndaraga wira wa plumbing ta mwana wa my brother akire building and construction wira tha ici angimekire bachelor of science in zoology anthropology sociology matura na iratathi nire akurire na gucaria nda gugituika wira so the best thing ni kwiuria atiriri andu hari haria ndirathie muthenya wa umuthi ucoke urore kindu gitagwo mundu ukoragwo atari na kionekiri akoragwo ari very vulnerable okuria oruhuo rurarwo kari oria yaruruma inaga uguo ta gicugo ogicugo tondu ndari na kuria arathie no mundu uramenya kuria arathie akoragwo ari conscious of time conscious ya uria ikarite na uria araria na gacoka gakwira kindu kingi ukubatara guturorika na muturire-ini waku mundu gwitwo Nansisi andu ingi twina muthenya wa umuthi ri kengwire kioneki uria mundu ekaga mundu wothe kinya nyumba ici wonaga ciakitwo kuna ona studio no Media Max House ri kuri hingo yari just a dream in fact umuthi muriagira kioneki kia mundu aikarire handu agiciria na ni hena example kinya ta mundu mwena Mount Kenya University Professor Simeon Nyoto Gicharu ni ndakiambiria kioneki yake twa nake Thika 1998 ni aragutariria we started with him we sat down with him with Mr. Peter Kangara Macharia agitwira ndeciragia undu muna na muna today umuthi andikite andu makiri niki to ni ahotire kuruta kiroto giake kiongo-ini agikaiga ground wako wekire degree ya pharmacy na ndui na mbeca kuna andu mena mbeca thiumwire ni nyandika uige pharmacy tondu wendu wekire pharmacy ri ni na wina bia ri ndehe bia ni ndijikite pharmacy tereke nguri atirire ni kuri na maundu mangi tariu kuhota ku network kuhota kwaraniria na andu kuhota kuruta kiroto kiu haha unjuke ngwenderie tondu tariu ndagitari ri we ukiri na mbeca na ndagika cia office utohanyukagia ta cia mirare ndio turehete ngiri na no ithari mwe kiharo ri ngahara rithira regethira uguo tukoragwo twiri azin kuhota riri kunyita attention ya mundu tondu gutwikaga andu ni oindo niko guthomithia tugaga your networks is your network yes social capital yukagira handu hauthu muno wa mbere ukaruta kwiaria una tau hari mundu wathondekire kuria witagwo Sistine Chapel kuria mapope mathiaga guthura macardinals mathiaga guthura pope ni mundu wagemirie tagwo Mark Angelo agemirie kundu kukinya mundu mayo gake mwera no nyende rutage wira ucio akiona wira akorwo wandikitwo ri wa kuthondeka compound ri abomethondeke akinya mundu wothe okari let it speak on your behalf tiga gwitua agikunia gikugethagirwa waru ciathira kina ngofu giathii tiga gwitua ona atimia mona akirute kifurana gia Kenya ukira nikio mithi na no kio thuru andiro kiumite guku wira waku uriga atia wira ona tiga to mundu waku waheo wira ri hari nona let me tell you this na ni ndina wira mwega muno ndina mundu nje wakorirwa handu wira wake wale wa kuiga rugiritu kirugwea kirinyaga oguthondeka karugiritu landscaping athondekire ni haire he confessed na video yake akiwa ni kibisho ndarutirwo wera-ini uyu ndungiuka guku ni kwandikwo ndandikirwo mucara wa ngiri 50 tondu mundu aguria kenjira uguo reka no nyende kae gwakwa riu muthia gwake compound ya tamenya ngiri 50 riu aroire roni ndo ciringi milioni igere gwa sako ĩmwe ngoragwo ndi ambassador araheo milioni ici igere aratoka nyumba mugwanja twa gukomborithia riu arona ngiri 20 riu araria na akanyua ti githomo giatuma akinye kuu no kiria ngeija kuhete moko ma gwikari urakira matata tau ni ndi mwanake wetagwo John haria Nyeri hetagwo riri ona twarekenda kura rebels haria hakwi na nyumba etagwo Castle no tuhakagirira turangi athomithitie ciana ciake ithatu na hau tondu nake rutaga wira perfectly kinya andu makamwenda aragirwo laini na no uhuthie wira ucio na niguo muthomitheirie ciana na niguo aramekera kinya kuria ikaraga nikuo you see kitwambe tuikirie tondu njui na point ingi ne njui ratheruka point ta githuku ni kwenda
ndakwira gutonga ti githomo na ndio githomo ni kiru ni ndi muthomu tondu ri ngi ni muthomu by the way go ndingiwa tindego netha justify ta mundu ngirigwa urarugama kundu kungerio githomo akinyetie ko ndaramenya kuheana anja arorora kurwa tagera riu Kenore tuikirie Ndari horo gwati wakwa Kĩoneki uko thĩinĩ wa Kameme TV ngura tukoragwo tukigeria gũcenjia na kũgarũra mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũgacĩra na yagĩrĩre twambe tũkunde tũmaĩ tũthiĩ na mbere twacokerie ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Urerorera Kameme TV. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. To our children, if there is any misstep, we apologize. No, we will not forgive you. In the book of Matthew chapter 18 verses 22, the Bible says, forgive 70 times 7 times. What if he could have quoted Luke 19:8? Lakini wanyama msamaha wenyewe ni machenzi bana, wanasemaje? Ruto did not apologize. Mapiro wao. The president continues to propagate his propaganda. Mareda wamekubali msamaha ama back center. Reject that apology. Hatutaki msamaha. Hiyo yote ni Tuesday bana, on the Gen Z manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV na kama kawaida pombi kuongea. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugerethi na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa mogwati ma gũkorwo ũtarĩ na kĩoneki. And by the way no twĩcirie ũũ nĩ ũndũ very easy in life until ũcemanie na mũndũ ũrakũ-drain atarĩ na kĩoneki, mũndũ ũtamenyaga ona ũngĩmũria arenda ha gũkorwo eha na ũtoguo twaigua
to nginya ukorwo na githomo tondu circumstances ni itiganite cia mundu wothe tutingeiganana na megwanjaũ ona ciara ici citu itiganaine no haria wekora ni wambete ugetikira agikorwo ni thina waciarirwo thiini ucio ni wambete ugetikira ugacoka ukaiga ni ukwi improve ni ukwenda kumagara ni ukwenda guthie ni ukwenda gukorwo gikinyukia ikinya ringi gukora muturire-ini na by the way kaingi twendaga kuthima tukona twakinyukia makinya manene no growth hapenaga kahora muno. Oh, kanuru kami big but start small. Kanini muno. Tuone kigana kiraihu no ambia the journey tugana githungu a journey of 1,000 miles starts with a single step. Kahora. Rome was not built in a day and a stitch in time saves 9. How hanini burago kuigire ikurekerie matumbe na ndukari toti morariaga mbere tondu mabagia ukoroko hau ningi tutigakendie mothe ni tuguturehia njuiri tondu rari nacio tene ri kire rariaga tumeko eriji rekithira mbere keko ni marenge kana kanyuria kana thavai. You know what happens? Ni njiraga andu kamera andu aingi ni turaga cioneki citu. How do we kill our dreams? Tondu urathi gwe compare na mundu etagwo nonsense. Nonsense na nyu mutitu wainwo muti ona kwa nonsense mati othe mokaga studio gutangaza muti amemerekie nyu ona ndui riri na guku thutha ri behind the you don't know people see the product but they have no idea of the journey walked. Tondu mona kibisho githomithia na ngiari urajaragia ri meciragia ndacirwo family ya andu eto muno. It is ni a lot of sacrifice kweima kunene muno. Tauni njiraga andu kamera gwakinyire handu kinya andu makiona tukiuranwo nao tondu mathaa maria mbere tuikarete namo nie ndi haria I don't have that time na ni mahinda macio mareka maundu macio goragwo ngithondeka riu ngi build ri wona wakinyanirie cioneki ciaku ri mugaga ni wete ni riri ni wetagwo blood sweat and tears literally kila kitu ukamba kuima maundu mothe ona ko ne andu angi magucira ukamba kurwamia guciara. Oh yes ere mwana ndu ni wakiona ndagucokeria no wambe ni mwambe rugamie guciara guciara is not an emergency guciara gutire kundu cinde ti wakona kamwe katu no tuiga ni gutie gathijwo kari gwika no menye thiko ici ri kwaja sasa atende njuru muno kuri atumia turahere kana we hari ciugo njiraga andu magatheka ungigakora andu Nairobi magitengera ri tiga kuma join hari mundu ratengera akarutwo thakame mwore wa nyina ne gukura atwa kana muru wa nyina hari uratengera thie interview ya wira hari uratengera nigetha ndagatigwo ni ndege ya Jambo Jet na hari uratengera toni araharwo nothe mari kiinde mari weto no anyita ihenya gutengera wathie ku wathie wambiria gutengeria ngari barabara tondu nonsense na atengeria yake nonsense ngiathi go save ni fire brigade ahoragia mwaki we nduri fire brigade wathi guteithio ida ndwathi waku nothing so really kwaga kioneki gutuma mundu ahana muguruki na udekere. People without dream they are like mad people. They are actually insane to be honest. Mutari kioneki rekegwira koragwo ahana mundu mutukanire ni mundu muthogotha no mukore ahana rithimo kinya kwihumba kana hana marangi maya maigua metagwo mayiki tondu wa mbere ndakoragwo akimenya na ndakoragwo akiona ta kuri undu ure in fact maita maingi ainamia maitho ahoe mwathani ngai ukanjuraga ri no ndikunywa marathiona ko mundu uyu ari okuo no kioneki yake kira nigetha akue mundu ucio ngudi ni mundu ukoragwo very toxic na ni mundu attitude yake koragwo iri njuru muno tondu hingo ciothe naga inywe yangi mura succeed ta inywe mugiritie mundu uyu succeed. True. Reke ngwire umuthi nonsense kuri andu mathomaga na umuthi makuonaga mamba kuona wahituka muga mwiri tuciona negueteire tondu mangiendire mukorwo muri refe mwe mukihoya na bebe ya guthandura mukiari horo wa mwana kewetagwo Kiminda kana Wagura uria Kiminda mindorete andu itu itura-ini were mahitha macio nduri maguo we ureciria atiri how can I improve myself you go to the next level tondu mundu wothe achieve ri warikia kuona kirio kwendaga you think of the next one warikia kuona na ucio muno ngwiri no nginyoge na kindu wetagwo a dream na dream ino niguo njira andu kana vision it must be very very smart niki ndramenya what am I pursuing in life niki ndrenda njiraga andu ngigathie supermarket indo ciothe cia supermarket ni njega no diaper ciaku aikorwo ndwe na mwana wakigura diaper ciake wagura shafkata niki na nduri ng'ombe atone ngagĩa ng'ombe ati in anticipation wagura yake wathi kugura fridge wathi kugura TV ya IG61 na nduri savings gwa sako kana kwa investment nigetha andu moka mama kione gwaku no ikireta TV ya IG igana ri bekagira ki account-ini uture gukuguraga nguo no wakinyire miaka ya gutukwa gutuika Miss World no nguo ragura no nguo ragura njero gikagwo short bob Cleopatra Sorrento mundu aziothe. The best thing mundu kwaga kioneki ri nega kindu gitagwo meciria makwiuria rucio gakorwo hana atia mundu othe akoragwo na kindu gitagwo kioneki ni akoragwo na plan ya muturire na niguo mandiko mugaga atiri ungithii gwaka nyumba atia utambite guikara thi wike mathabu manyu mbere unda gwaka tau nigetha nginya hana nigetha tau ndibangire tene ndamenya nguma university exactly 4:15 ni undu wa traffic kugo njambire ku factory kugo ndio kirathi ri si
kindu gitagwo subconscious mind yakwa niwe ku processaga nigetha ndigoke ningi nyambagie kuhana itumi tondu njira ria huthu ya muturire ya andu baria makao maria thini excuses jigwithings na nikio mai no muritagwo Phyllis Buthia kinya riria mugatiga kwira kuhe ngoro cia nyuki igirithia na imenyithia ati niwe gwitu nindo mbirwo ndi muhana wa thina gutire mundu wa mbirwo ari muthenya muhana wa thina o hau mucie kwanyu muri reke ngwire umuthe kuri mundu muturukana mutongu kwao turukana na nona kuma Nairobi na guka na turukana ni kilomita cigana no hendu ginya matogire mati makinya Nairobi tiko kwenda gukwira kuri andu Nairobi ri tikuo mbeca ciago barabara na ona matire mangira ndege magathie matire passport na ni marembia na mariaga makehumba wega na magathomithia ciana tondu na nyue gitumi kia andu mambirie kunyitwo ni murimu wa kinya witagwo competition na identity parity ri tondu nigetha succeed tugo ka guko no nginya ugore K8 nigetha oka haria kibiti wa park na nikia roni nikendia guoya nikendia guoya urari haru na miaka kenda waroni na miaka 25 kana 35 ukikarikia wako na miaka 44 na uti mundu kagura no rithirie kwiro to mundu gota kugura ngari te akora na mbeca kugura ngari yake na kumikira maguta ruri nigetha ati uticagera iari nikio ndakwira andu ayonaga mutari kioneki ndeke ku surprise mutari kioneki tu andu ayonaga na guku njate ya thini ona ithu tuli mawabici-ini na mimi let me draw the itoko drawing the parallel line to andu aria ayonaga maria giikinago tuli na andu aingi muno Nairobi maraikara maica metagwo cosmetic life a life that is not theirs kwa dauma kile na gutiuma mbura dauma role dauma mutha ikura maritwa marekekaga dauma matire kama maritwa na ukanyita safishia gadi dauma rore tigo kiuga atiriri it is mariga atia nigetha hota guki ati state etagwo status symbol no ni cosmetic ni kindu gitagwo atiriri ningo njiraga nyumba etari muthingi so ona andu ona matwe na guku maira Nairobi kuri mararita ya matawe kuria magathi ndina example ya mundu ena PhD wagira PhD 1974 haha muguga biotechnology ngithi kumathomithia njitwo ngamathomithie na ngai akindumira mundu ucio ari tayari erire munene wa center director ogerwo meri 3 nigetha hota guthama na ikiwa no kone agugithama itatu yathira guka research research scientist yo gekero no nginya uthame nyumba athire kwenda indo ciake Sabesi indo ciake Sabasi kuma Sabesi kinya gitada kinya kidani ne meri no agikua tondu eciragia ku ni unaigua tondu aya matarike athomu tondu aria mari na kuria gicagi matete cioneki twina andu wabici umuthi wira one ni arume ni kuhita hiki aina ahiki moko ikwa wathie gikuyu ena muhiki igite ku akamurira nyumba ngiri 30 ukiuga ciarumeiri agwo kuingi noguo atwikire kira ni Red Cross au mahu athie matu ena muikamba kauga nega muno athie kura witagwo Taita Taveta ari neri mundigo na mucaga na mutumia nyumba mutumia nikela gonsi mutumia nikira Doigwa mundu ucio nake aina ndari na kioneki kia rucio rwake tondu kero ni uibio na kama umero ni iraga na mundu akindwo Fatuma na Nyambura matura mananagia matitaga mundu na ari koro ni ndakire no gikiwa mundu akiuga na ari koro njiraga ndugamera mundu wothe ciragie utoro wake wa rucio kugo twaya mari na guku gicagi ona amwe twi guku tauni ndaguthaitha na ni ndimonte na maitho maya makwa ni personally na ngamekiria kindu gitagwo nyamo itagwo ndumekiria nyamo itagwo riri aptitude test okay ekagwo atia ekagwo wakandikwa bago wikuria ngamba gukuria na very friendly manner guria approximately how much do you make per month madam Nancy akoga 250,000 kwanza kaikara go ndio meseta okay ugathigeria giti 250,000 na gakuria uikaraga mwena ku kaja karaha muthaiga north hau uguo nyumba ni gwaku kana gwakombora how much do you pay approximately how much do you pay 85 to 100 now 85 joke jekera wifi na mai 10,000 mai grinya service charge so about 110,000 na ngana mundu wa 250 wabe ogere mbeca cia ruto cia nyumba cia NSSF cia ta tuna andu icio othe koguo mundu agiraga net ya ngiri 40 ujire ku survive na yana ciana cukuru koguo mundu ucio kira twagionekio ni maroni by the time ararikia kurikia maroni marwa ma retirement ni mekire atia ni makinyi arita ugwa ba kuringwo ni kindu gitagwo psychopathic sociopathic paranoid personality disorder athiaga athirite arigagwo no koguo twandu aria mena kuria twina andu mararutera gwa thirikari na private corporate tugututana gukunja no na omone matire kioneki twari tondu twi matuko mera ni njui na noti nyingi muno no ndingenda to avoid kindu gigwitwo the pandemic kana murimu witagwo social media regio wanganagia muno mundu witwo Nancy let me tell you something tondu ucio ni ndindwari ni murimu Kenya bengo taithie twina andu thiini wa families ona muthuri ndaramenya ritwa ria mwana wake maciarire last year na mutimia kaige tu batimenya gao ohe okari TikTok na we interest yake ya TikTok na ritwa ria manorete na guku thutha kugo onaga ona kinya thekire ri wiki na mutimia yake ona gathuri geko
Na kaigwa mbaga kina wanashukua anaweka kama na kaigwa kiuga social media ndari business yareka na social media but mundu ni arudi credit ngetha agure data bundles ndari value kana wifi yo ndingiaga kurihirwo tauni njira kandu ugikanyo na TikTok either ndira promote nyimbo ciakwa either ndira promote Quest Pinnacle either ndira promote Panorama either ndira promote Carbon Insurance ya nyendagiria not kindu kingi tondu ni rehu njira kandu ngoria tire ngai ni atwehete meciria na neke ngwire guti undu mboaga ngai ta mundu teciragia augaga ni kaba gucemania na nyamu itagwo mbea itete ciare cia gukira kirimo dufa wakoraga mundu murume atinda social media niwe we kurumana muno no uramenya ahinya no uramenya ari othe mararumana na mararumanira ki no urateirwo hwai no agire huria hwai na tira na nige kinya ndari ni aramenya ndiraingirire hwai cai uranyuo riu ko ni atimie maundu mothe maria okaigwa mundu ucio aria ngi ni wakwenda kumenya no gacinda mwaka 2027 and by the let me ask you tondu ni juni wikite psychology yes na tuna thina turona na ni ndina thina na but niki kiratugia central there's a trend eho itara understand au central ri gwicira kugia na kindu gitagwo reversed roles maundu maria mekekaga na gukuru gogo nimo marekeka gwitu yetia guthiete na mbere are we frustrated tio na tigweteka ndwe gutweka frustrated no tukao twi frustrated no nyambe nguria kiuria kimwe ngai akoretwo ari mundu ngai akoretwo ari so generous to us ni kabira ri kuthiini wa bururi ukuma ri atwahirwo wiathi ko president miaka mingi ni ithwe na niki thina uriku mwagire aiko muti atathikire ithwa Uhuru mukuru president miaka 15 kuma 63 kinya 78 ri aikorwo hingo yake vake muti ateithikire kuma 2002 kinya miaka iraumire ri aikorwo hingo ya Uhuru Muigai wa Kenya ta muti na teithika ri ona uri ogoka ri ndakamurehera mbeca nyumba wa mbere ni teithio wa gikuyu kiugo mu gikuyu no ne bia ni twigwetha ne guka hau ona ugie bia no ni guti mundu mukigwa na mbeca akinyaga nyanya cia mutumia thoka mwe kwenda nguriha mbeca cigana na kwa ndi mwana kio mwagikua na ihenya na aita gutindange mweta ritwa riake kwa ina mbeca nyingi muno akinyaga nyanya na matharau ni arirwo ni muthwa ni atukire statistic ya kaburi gwire uyu agikuwa itu kindu kimwe twikite ni twagire kindu gitagwo foresight ya rucio rwitu na no ikiugo mugikuyu kiuga we mugi gukira uyu mugi gukira uyu mugikuyu no ri twikite woni ndi turahura kinya atongoria itu nithu turamaruma enyewe kwa wenyewe nithu turarua andu mari oiru na ngumbo ri omuthe mundu gwitwo nonsisi ta gikuyu thea mugikuyu kifuso ngikora handu ukiruma thea mugikuyu in fact ngoiguaga handu riri ni twendete andu aitu muno until magie na a human moment na gutire mundu tagiaga na a human moment gutire mundu okay utekoraga ni hinda daiu kaneka you know riria ugekora na a human moment kaune kwa ni ugetekia ni ukanurwo wikaga uguo ine waria kiugo kia bata muno wangenia muno igwa gikuyu the mistake that we have kana undu mwe gikuyu tugite naguo muthenya wa umuthi ri nyambe ngwira ni oiru na oiru niguo tumite kinya kabire tugera uri kinya andu makiandikwo thirikari-ini andu twakorwo twi namba imwe kuma tene rute namba 3 namba 4 niki tondu mugikuyu umuthi ndaigua hena wira ndingikwirira nonsisi tugwambire kuwa nonsisi ya gutonga ngire umuthi ungithi kinya kanitha kuri uthomaga kanitha ukorwo nwendagia hardware aria maraka nyumba matikugurira kaba makagurire muhindi no makwithia mundu kana marwaria magukore ndimeraga kuri wagurire thimiti thiume ndiukagura ithanduku na ni njuga ni mundu ga ndimwiteire ni ndigutwika kirimu na mbeca ciakwa ati ndona ndagia ciakwa ngacokia ndunguru ndona ciana ngaruta apana na tuirio have we no wikite uguo twina andu amwe mari wathani-ini makario no power is transient unene ni uthiraga power is transient reke ngurie mbere ya Gachagua kuma gite-ini ri ari deputy president is he now no. He's not, he's a former Uhuru Kenyatta is a former president na former ni kuga ni mundu wari ti mundu turaga gutire ke ngwirire o na ciugo ici ni cigenagia muno nyamba kwira andu unini not adogo being a youth is not a career majia mush ni maji cause gira andu atiriri agikuyu kira twikite niguo ndakwira na hangai agitũreithia tuguoke tugateithika wa mbere ni oiru twakinya guthio kinya ta ucagurani wa andu aria maraingira ite-ini twenda kagege karia na aria mena kakara na aria mari na kindu itagwo kinua kinene not quantity ni quantity ti quality ti mundu tondu riu tukaga twaheo mbeca ri tugate format tutioka factory settings ine tondu mugikuyu kuma kiambiriria ri nio biashara in fact economy ya Kenya kono ikonya mwitagwo proper analysis audit mugikuyu no number 1 mwikuyu manyumba maria manako ta ugikuyu turathi tutindikitwo tondu kinya twendi indo citu no rimu tuone mbeca tukaba na ndikwenderia mugikuyu mwenzako tondu mugikuyu mwenzako ni akugia mbeca gukire uracari ndo maroka na mbeca no nyindo arauga
tondu rau ugithi kwa ma discuss umuthe handu nyuma na kwa atuika igoti taru matiroritironganio acio na kegure igoti ritironganio ni ithui tuma transfer cash ne cash ithui tuthiaga through processes ngikwenderia ngari no nginya through process ngikwenderia mundu we have to go through processes o matithiaga through that route kukira tureka ithui ikuyu ri turathie twini ta economically na mundu muhutu ndari mundu atangita nyina twambe turutie kindu gitagwo leadership thamaki ingiora kiongo thamaki abagia kura kiongo jugia atiriri gutire mwana wa ndongoria itikinyagira nyaki na muthungu akiuga a group of lion led by a sheep can be defeated but a group of sheep led by a lion cannot be defeated gwire o we need to do better ithuĩ na ithuĩ tuthomete nyambe ngwire thĩna no munene wa agikuyu ni ara tuthomete gwituaga twetagwo elite atungithie kwira andu koma influence gicagio mere atiriri andu aitu tuguthura nonsense tondu agitumi 1 2 3 4 imendaga ati ku protect utonga wao na guikara na kirabu gitagwo status ebo yao ndikatuike ki independent na hau niho tugiaga no rimu uria munene nyambe ngurie ungithie bururi ta wa Nyanza oregwa arutie kumuigua ri ni the primary ndabe kuigua oregwa de primary we oregwa kana nginya mundu ta Musalia ri Musalia Mudavadi na mundu ta the current etagwa atia speaker etagwa atia tiole kaparo kaole tangura ikinya de high school acio mari okuo andu acio mathuraga oru ne hende maragarukirwo ni ground ni undu wa andu tanda tembea no they've been there for very long time na nikuonaga mata ugithie for information ta ugithie Nyanza tondu mundu uyu wendaga gutuika president aga ndendaga gutuika ni endaga gutuika no ndendaga gutuika ndaramenyeka ndaheaga ndacura angetuika ri endaga responsibility tondu amenyaga uria kurithio no ariheo thamaki tauda kurathirwo gwake no nie kiharo kiria kirakirwo no nie maundu maria maratigirwo na kuu ithuĩ gwitũ ri munene muthamaki oka ri twambagiria kuthii kwaria ũrimũ guti mundu kona kindu gitagwo obako mabangite icio tugira thikiri Gladys Wanga I admire her true and she looked very good she was articulate and she knew what she wanted ithuĩ tukorwo na capacity yo turehe mundu witagwo Anga wa mathogithi wa ng'ombe wa mburi wa matwe wa mbao wa mata wa mareveta wa miagayo wa thingithi ithuĩ tutathie kuria kwa ni tabako ati ithuĩ turaga andu wa mabea amagotoni wa maburana wa kinyau wa mavanga wa matumba things that don't add up. In fact, those things belong to Homo habilis, Homo sapiens, Homo erectus, Sijanthropus, Kenyapithecus. Ruri kuri ugithi ntafako ati uiguaga konta uri ugithi uigua mundu ta senator wako ndwetagwo ta Yusian Gishu ni Professor Kamara wathi uguo ugirikana kinya governor wa Kericho Dr. Joyce Lambas ugithi umuthi korero ikuo ni Dr. Bashok ugithi kuiga ni Professor Paul Shepkwone ugithi you know adult school ugithi kinya Yusian Gishu the current governor is a PhD holder ithuĩ okay kahiga nĩ akageretie kahiga nĩ PhD holder na Badisha nĩ PhD holder na magire maina PhDs no yange uiguaga atiriri wa manugu wa machogu wa matwe anga ma ndegwa vision yagira hau twate kioneki let me tell you nitu hakiumira rĩu tukubatara rĩ na mũrekaga Kameme TV na nini njui no tũte gũcenjia meciria mandu we can transform people's minds tondu mandiko mauga salvation comes by hearing and believing the word of God tukumaciji tumere atiriri tauni njui no nginya thondeke forum tondu mwite forum rĩu twambire gucemania forums by the way no muthenya ma forum mbere ya guthie guthomithia university Duma All Saints Cathedral twacemania na athuri mena ciongo na atimia mena ciongo tuko we must influence our people twatau guku tukoragwo Nairobi guku batie gukorwo na governor Mugikuyu na titiraibo tondu tonga witu niguo muingi guku no twikaga ũrimũ twakinya gĩthurano rĩ tucokaga gĩcagi guthie guthurana kũrĩa gĩcagi tugatiga andu angi guku mataware na nĩ kũrĩ indo cia nyuire mukorire utonga wanyu muthiaga kuhoria kwa wagura kwanyu gukihia tondu riri to gwetha utonga ni kuri kuramata na kugitira ni undu wa njiarwa na riri na kumanengereria to nginya utonga wa mbeca even values turamanengeria values ihana atia Nairobi no kida gatumire andu amuranga matongerwa thiari tondu andu ake abu ni mangiatongire no matingiatongire mokaga makainuka kwao maguru kuma tina gabata wa kugura broti Nairobi nikio ndo arwathie tondu mokaga makora ni gwatuka na gutigare bathi cia kuinuka makoreke tukome guku tothongothanie kanyumba andu acio kioneki kĩari gĩthaka muno so bururi utena mundu tena kioneki twambe tuke kinya kana mundu muthomu kati muthomu ndari kundu athiaga akoragwo treadmill-ini ucio no otindaga puru-ini agithaka puru ndi kana wa imagine ko andu magithaka puru na ni njuri twa kuri kitondu na mora wa ndungu another pandemic we are dealing with alcohol negetuke hau let me tell you Central Kenya niwe akoragwo ndi laboratory ya all alcohols kura ciothe ciumire
na deputy president former nyaragere ndakwira mari na mutumia akawetagwo pastor Dorcas ne gutunina roteke go surprise mundu gwitwa nonsense the other day twarikire andu 23 Kirinyaga olu deputy president makwa thi kwa gatatu riu no kuraigwa muone agwa athuri makomaga runguru riri in fact na maciaragirwo ciana ne andu mathekage mari guguno matiremenya mathiage kero runguru riri atimia ni manogire matura maugaga it is pathetic na ngwirio tau ni ngenagio muno ni Senator Murango by the way na Senator Murango akorwo wari people centric ni agenagia muno akiaria Senator Murango ndara muthikiria kinya agioka ngari-ini yakwa to ngari yakwa nekire TV wenda kuga atiriri Tiakwa maro andu gwe Murango ni muratutirigira nigetha ukethome mohoro njuge cigo ici njuge atiriri ngwirio muthenya uria mugikuyu akemenya na amenye rucio rwothondekagwo ni umuthi na herere maundu maria matumaga cioneki cia uyune hau no tukage na kindu gitagwo no and no nyire tumenye atirire na tomu mundu othe you have so much power gucenjia rucio rwaku akiriwe tugaga atirire ningo njiraga andu na njuge na githungu tawre na njune gikuyu muno today is the tomorrow you are worried about yesterday ate umuthi ni rucio rwako makagia ira so umuthi ungia gwika undu tofauti no rorekaga ira ri Albert Einstein akiuga the greatest form of madness is doing the same thing same way year in year out expecting different results and I pray tuone andu akomenta na andu me willing comment na turi ari horo wa mentorship ni njita tuthome horo wa mentorship na horo wa kindu tagwo life coaching no horo wa kindu kingi gitagwo kia bata muno itagwo the cog of growth nikitumaga andu me makurera ngi magista na ari angi makaga gukura kindu no kimwe tu itagwo the power of decision making tu tungikuona ku ndagitari ndu wa maundu maingi matiganite ni njikara gukuona igwa ngiaria maundu mari iguru ri thiagiro thi ndiona ndegete agere iguru no kinyaga thi gwenda ku abcia kwere hare muthaiga north yes ni gukora kibao kiria githaka githondekeirwo kundu gutangigweteka kiandikitwo Quest Pinnacle Investments na Uthe Panorama no hure namba ya wabici mundu kwenda guka gwakwa 0116 13 0116 13 na nijue ni kwamukirwo ni mundu ungi ni kuri mitaratara nyandikira yakwa ri ira juga na mundu kwandika message ni 0722 633 021 0722 jitagwo Professor Paul MK Bishop PhD QB HSC marore haria namba igiri ni haria okay kamera ni moingihirie ngugira indo no murongerera jitagwo Professor Paul Mwangi Kibicho PhD QB HSC AJIP ITQC icio ni na meaning na mundu ngenda gukinyona namba cio ndahena kame methereme na rurire twendane ni na maundu ma mbeca ni uhinyagia fiu muno yes na gutaha mundu horo igie mbeca na gukuria biashara na guteo rimu kiunde murathime ni mwatha na ni ugutukania ginya na wakiri ku ndikiri wakiri uri kugitira indo ciaku the icing on the cake ni wakiri tondu mundu ndagitari ehia akoraga wakiri president ehia akoraga wakiri githurano giateanio wakiri mundu kwenda kuhika ni wakiri mundu kwenda guteo Nikatha muno nijue he kindu o tuoya tukiagiria andu itu nigetha makiria tugite gwiteithia ithu enyewe na ruriri rwitu na ruciaro rwitu rwa rucio tondu na kioneki gitibataraga mbia wi nakio if you get the right people no hote kwiyarira kwagiriire na nijue ni gathabari ni uko gi succeed na kihote kumira tago nonsense mweri wa ngethe today feels like a Monday no ni muthenya wa Tuesday ni mweri wa June twaingira 3rd of June wikare the wite mucemanio twi mweri mwaka gatagati ni ati hotete wika ona gikondo gakinya kanini wicokerie ngatho no menye thabari ndaya yanjagia na ikinya rimwe na riu ngunegeria mundu gwitwo mohoro wa ndungu moko-ini maku amuthomere mohoro tumenye uria gwatinda ndukae kunyegenyora mutambo turi na tabarira nyingi tondu turi haha tunene muthenya wa rucio ngai yenda geto nonsense mwari wa ngethe tabarira ni yahumuka ni ngatho Meme TV, muthegi wa ruriri.